Maria tukuharirie Inoro miaraho mihango ya wikia wa kura guthii na mbere wodi-ini cia Kiago kaunti-ini ya Meru na Maho Taita Taveta. Tondu maroka magaturugamira na mecinga magatugethithia makauga marenda mbembe ugakimune mbembe akarugia mwena uria ngi tugwika atia ni turenda Uhuru Muigai wa Kenyatta oke atuhe solution. Muingi wa itura ria Githiga Laikipia ithwiro guikara na wagagu thutha wa ciiko cio ukuo gitiri gucokereria na andu ethi kaunti-ini ya Narok ukurio matigane na unyi wa njohi ngananie na matigetikire kuhuthirwo ni ateti riri uteti wanjiririe gwakiriria. Tugacokeria ngatho cia mwanya ni guthii na mbere na kunyitana ithuĩ muthenya ũyũ wa 16 wa mweri wa Dithemba. Umuthi nĩrĩo mweri wa Dithemba wakinya nuthu rĩu nĩ kũrĩkia twanjĩrĩrie kũrĩkĩrĩria mwaka ũyũ tũrĩ wa 2021. Ngatho cia mwanya nĩ kunyitana ithuĩ rĩrĩ cihandĩte thaa mũgwanja cia mĩaraho na ithuĩ twĩthagathagĩte o wega gũkũmenyithia marĩa mothe mahanĩkĩte marĩa mahanĩkĩre gũkũ bũrũri-inĩ na nginya kũngĩ thĩinĩ wa thĩ. Tũtwara kaunti-inĩ cia Taita Taveta na kinya kuria kaunti-ini ya Meru kuria ithurano nini irathi na mbere wodi-ini ya Kiago kaunti-ini ya Meru na nginya wodi-ini yoikane ta Maho mwena wa Taita Taveta. Kuria mwena wa Meru tuko tukinyitanira na mwandiki wa mohoro wa Erwa Nyambura abite hema mwena ucio kuma muthenya wa ira atumanyithia uria mehaririria marahanaga no muthe wiki wa kura ukinyete ukinya ndagika ino no twakwanjiririe na uria kurathi na mbere kuria mwena wa Taita Taveta. Mihango ya wikia wa kura githurano-ini kinini kia wodi ya Maho gicigo-ini kia ubunge gia Taita thiini wa kaunti ya Taita Taveta irokire kwanjiriria rucini rwa thinacara. Wodi ino iria iri na ikia kura 5,000 ikoretwo itari na MCA kuma mweri wa kanana thutha wa uria wari MCA wa wodi ino gukua. IBC itanyitwo kwanjirira maumirira wona mihango ya wikia wa kura yatirihwo kiroko gia thina wodi ya Maho cha kitaifa ama passport yake ama chenye alitumia kwa kuandikisha kura yake. Fungua hapa saa 12 na zoezi la kupiga kura inaendelea vizuri sana. Tunaona ni kwamba kuna watu wanazidi kusongelea wapiga kura na hiyo ni kitu ambacho tuweze kukubali kama wapiga kura na kama maendeleo ambao tumekuja kusimamia zoezi la kupiga kura. Tunataka free and fair election. So tunaomba wakae mbali na wacha piga kura wapige wenyewe wajiamulia wenyewe. Mama Fata Maria ikaria guko moigite magienda kuhingirio netagwako kwa mitaro ya gutwara mai kuona ni mahingicagwo ni miaraho riria kwaura undu umwe na gwako gwa thoko kuri onjoria undu uria utumite mahinyiriria mateyumiritie kwiyumiria guthurana niguo mathure mundu uria ungi mahingiria mafata macio. Nimetokea Lamu kuja kujitafutia MCA wangu hapa na upigaji wa kura hapa uko sawa kabisa na ni ukweli. Tumeona line iko sawa, watu wamejitokeza kwa wingi na wale ambao bado hawajatoka tunaomba wajitokeze waje wajitafutie MCA wao. Hapa watu ni wengi na wanazidi kuja. Ndio maana unakuta sisi tumerauka na mapema asubuhi ili kuja kupata nafasi za mwanzo na kuweza kurudi nyumbani kwenda kungojea matokeo. Sasa hivi natoka kwenda kutafuta wale wakongwe ambao wajiwezi waje wapige kura. Aitaitanĩria gĩturwa gĩkĩ nĩ atatũ ũmwe akĩrũgama na kĩama kĩa Jubilee ũngĩ kĩa UDA na ũcio ũngĩ kĩa Tujibebe wa Kenya kĩrĩa gĩtongoragio nĩ ũrĩa warĩ gavana wa Kiambu William Kabogo. Gĩtĩ gĩkĩ gĩkoretwo theri thutha wa ũrĩa warĩ MC Ronan Sagurani gũkua mweri-inĩ wa 8. Ngĩribotera Inoro TV njĩtagwo Wanjikũ wa Kimani. Thirikari o rĩngĩ kinyĩrĩirie atĩ gũtirĩ abitha oro wothe wa bũrũri ũgũthiĩ rũtha hĩndĩ-inĩ ya thigũkũ ta njĩra ya gũtigĩrĩra Akenya nĩ marangĩrwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Rĩrĩ bũrũri wa Kenya ũthiũrũrũkĩirio nĩ mabũrũri marĩa mathiĩte na mbere na kũgũmĩrwo nĩ ũhagũku wa ũgitĩri. Thirikari oho nĩ ĩroria mũingĩ ũikare ũrĩ maitho na ũhũre riboti kũrĩ borithi ũngĩona
undu oro wothe urekwa iguru ria guto ria Harun Njoroge wa Maina aratarĩria. Kwa ihinda rĩa mĩeri ĩrĩ rĩu kĩrũmanĩrĩrio, honge cia ũgitĩri na ũrangĩri wa bũrũri ikoretwo ikiarĩrĩria cia ũrangĩri wa mĩhaka ya bũrũri o hamwe na kũrangira mũingĩ makĩria hĩndĩ ĩno ya mambura ma thigũkũ. Na rĩrĩ mambura ma thigũkũ marathiĩ na mbere gũkuhĩrĩria, rĩu honge ici ciugĩte gũtirĩ obitha wacio gũkorwo rũtha hĩndĩ ĩno arĩ njĩra ĩmwe ya gũtigĩrĩra atĩ Akenya nĩ marangĩrwo kuma mĩhaka-inĩ kinyagia thĩinĩ wa bũrũri. Uongozi wa Mheshimiwa Rais wetu akiwa mwenyekiti wa kamati kuu ya usalama katika taifa letu tukufu la Kenya. Hiari kabisa, nasema vile Mheshimiwa Rais ametuamuru sisi wote watu wa usalama, maafisa wa polisi, ngao kila mtu, hakuna ruhusa, hakuna holiday. Tutafanya patrol kila mahali, na tumetumana habari kwa kila sehemu ya nchi yetu. Tukae ngangari ili tuweke usalama wa kutosha. Tariki 3 mweri mũthiru wa 11 rũhonge rwa borithi rwarekereirie ndũmĩrĩri ĩno ya kuga rũrĩcemba mĩhaka-inĩ ya bũrũri na ona matũũra-inĩ rũkĩũria mũingĩ gũikara wĩ maitho. Tariki 10 o mweri ũcio, nake mwaria wa thirikari Kano Cyrus Oguna akiuga atĩ kumana na ũhaguku wa ũgitĩri mabũrũri-inĩ mamwe ma marĩa Kenya irigainie namo nĩ kĩonereria atĩ thayũ wa bũrũri nĩ ũigĩrĩrĩki wa o Mũkenya na witũ ithuothe ta bũrũri. Thikũ igĩrĩ thutha ũcio, President thutha wa gũtongoria mũcemanio wa kanjũ ya ũgitĩri wa bũrũri agĩatha mbũtũ cia ũgitĩri na ũrangĩri kũrũmia ũgitĩri bũrũri-inĩ kumana na maũndũ marĩa mahanĩkaga gĩtarũ-inĩ gĩkĩ kĩa rũhĩa rwa Afrika, ndũmĩrĩri ĩrĩa aracokerire mũthenya wa Jumatano. Tuhakikishe ya kwamba haswa kipindi hii ya holiday hii tutakuwa pamoja tukihakikisha ya kwamba Wakenya katika sehemu mbalimbali za taifa letu la Kenya wamelindwa na wako na usalama wa kutosha, ndio tuweze kusonga mbele. I want to assure you of our commitment to ensuring that the security of our country remains inviolable, and we will continue improving our service delivery and making them more responsive to citizens' need as your directives. Minista wa ũgitĩri Fred Matiang'i agĩatha macibu na maabitha angĩ a rũhonge rwa wathani matacukie ikinya o rĩothe kĩwatho kũgitĩra Akenya. Take all the decisions, I will take responsibility. I have your back. Hiyo ndio kazi yangu, kuwatetea nyinyi. Siambiwe itakuwa namna hii. Take all the decisions, firm, correct, right decisions in defense of security and to ensure that our country remains peaceful, so that every Kenyan has an opportunity to do what they need to do. Mabũrũri maingĩ makĩria ma Rũraya na mũrĩmo makoretwo makĩgerera Kenya gũkinyĩra mabũrũri mangĩ ma gĩtarũ gĩkĩ kĩa rũhĩa rwa Afrika mĩhang'o-inĩ ya gũcokia thayũ, na ona honge cia kuma itarũ icio citarĩ cia thirikari cihũthagĩra Kenya gũkinyĩra mabũrũri maya ma gĩtarũ gĩkĩ, na ũguo maitho-inĩ ma mũingĩ wa kĩmabũrũri Kenya nĩ gĩthima gĩa thayũ ũrĩa honge ici cia thirikari iroria mũingĩ mateithanie kũgitĩra. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina. Ũrĩa warĩ gavana wa mbere wa kaunti ya Kiambu William Kabogo augĩte ũgayũkanu wa Mũgĩkũyũ ihinda-inĩ rĩrĩ wahota gũkanamũrĩria thutha wa gĩthurano kĩa mwaka tũrorete. Kabogo ũrĩa warĩtie rĩtabarĩri-inĩ ya Ndurumeni thĩinĩ wa ceceni ya Inooro TV oho nĩ ateteire ũingĩ wa ciama akiuga ici nĩcio ikũhonokia mũingĩ kuona nĩcio ikaheana mweke kũrĩ atongoria arĩa mangĩagĩrwo mĩeke ciama-inĩ iria irĩ kuo nene. Mawoni ma ikundi itiganĩte cia atongoria a Mount Kenya iria ikoretwo igĩtabania mĩcemanio na ateti ũndũ ũmwe na kwaga kũiguana kwa atongoria a kĩrĩma nĩ mamwe ma maũndũ marĩa ũrĩa warĩ gavana wa mbere wa kaunti ya Kiambu William Kabogo augĩte ũrateithia Agĩkũyũ mwerekera o rĩrĩ gĩthurano kĩnene kĩa mwaka ũkĩte gĩthiĩte na mbere na gũkuhĩrĩria. Kabogo augĩte Agĩkũyũ magĩrĩirwo nĩ kũheo mweke wa gwĩtuĩra itua gĩthurano-inĩ kĩa mwaka ũkĩte handũ ha mĩbango ĩrĩa ĩrakinyanĩrio nĩ ikundi ici iria arauga itirũgamĩrĩire woni wa mamirioni ma Kenya arĩa mararĩrĩrio. Andũ aya mũthenya ũrĩa maikarire thĩ na Mũgĩkũyũ rĩ kana mũndũ wa Mount Kenya
akimatuma mathie mageke uguo mareka ri niri kuria kiu matire majokeria no ni majitite muno na magatindikana na nie muno the previous night at make sure ne dathi kundu kuriko riu kuu ni kwenda kuhuthira rubber stamp njekera muhuri uhoro wao akoni ahuria biashara metikirite go support mundu ucio ri ni moigo gwa na no wega it is their right. Uirano wa atongoria niguo kuringana na Kabogo utumite kwage kugia na mwario umwe kirima-ini undu uria wahota gutuma Agikuyu matigwo nja wa thirikari ona thengia wa ciraniro ng'emu iria marerirwo ihinda-ini riri tondu haria tungicira twi dundu ona andu aitu ni mokuona andu amena meciria maitu no riu gutiri mundu ramenya tu chana bulitarari itaina murithia riu ningi haria hararirio succession ri ni ameho toginya Kabogo akorwo ho no idnie tukiaria hindi o twaragia uhoro wa TNA na URP re ne toimaga micemanio tugathie dundu tukera andu aria moimite mwena uria turi kuria twacirona. Kabogo ningi niareganite na atongoria aria marahurira ndebe unyitaniri wa ciama tondu kuringana nake ucio ni mubango wa kuhingiriria atongoria amwe